Nĩ namba ya andũ akũrũ arĩa maikaraga na mawathe hamwe na ciana cia ndigwa ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie obici-inĩ cia cibũ wa Ihururu. Kũringana nao maramũkĩrire ndũmĩrĩri ya atĩ makandĩkithĩrio obici-inĩ ĩno mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ wa Inua Jamii. Tũkire o tene mũno niĩ thinacara nĩ ngũkĩte Njũĩ atĩ ngũka njoe namba kwambĩrĩrio njoke eh, mawĩra-inĩ ma ng'ombe na marĩa mangĩ no rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tũrona mũndũ ona ũmwe. No na thengia wa amwe ao kũroka kĩroko gĩa tene nĩguo marĩkĩrio na mainũke tene nginyagia mathaa ma thaa mũgwanja gũtirĩ abithaa ona ũmwe wa kwandĩkithanio gũkinyĩte. Ngũkĩte nĩgetha tũteithio na mbeca ici cia akũrũ. Ona nĩgetha mũndũ agagĩteithĩka ona arĩ mũrwaru. Na tũtirĩ tũrona wa gũtũteithia kinya thaa ici nĩ thaa thita na tũtirĩ tũrona mũndũ ũkĩte. Ũnjĩre ciana vulnerable irĩ haha nginya thaa thita itirĩ irarĩa kĩndũ kana kũnyua kĩndũ na officers arĩa mabatiĩ kũma register marĩ wabici maikaire wabici mateta mao tũtiũĩ nĩ kĩ. Na gũtuĩra ngia hanini gũgatuĩka atĩ Abithaa aya nĩ makũregete gũka gũkũ makĩheana ciĩgwatio citiganĩte. Na ndĩna kĩeha mũno na ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa mũnene ũkwĩrwo oke nĩ ũndũ wa mbeca cia cia ũkũrũ na ndĩna mĩaka ta mĩrongo ĩnana na mũgwanja na rĩrĩ erwo oke nĩgetha atwandĩke rĩ nĩ ararega akauga twĩkĩrwo ngari Tũtwarwo kũrĩa rĩ, twagĩte cia twagĩte cia kũrĩa no cia ngari tuonete. Na thengia wa thĩna wao gũtuithanio, abithaa mũnene wao augire akũrũ aya mekinye wabici-inĩ cia social services cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, ũndũ ũrĩa ũtangĩhotokekire. Andũ aya marĩ haha othe rĩ, mokĩte mokĩte nĩ ũndũ wa gwĩtwo, Na ũrĩa ũrameta rĩ, ndĩraigua arĩ wa magana arĩ kũrĩa kũngĩ. Tũtigũkĩte kũmerorera tũgũkĩte kũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No tũtigũcoka gũthiĩ na ndeto ta icio rĩngĩ. Rĩu magĩkaĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha mĩhang'o ĩno ĩcokererie kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩrũgamĩte na matirĩ na mwĩhoko wa kwĩyandĩkithio. Gĩko gĩkĩ gĩkũmithĩtio nĩ hamwe na MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa maikaraga na mawathe mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Lucy Wanyitu ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo aya mateithĩke. Mũndũ ũrĩa responsible wa delay ĩno rũciũ akorwo atarĩ wĩra, ũguo noguo ingiuga, tondũ this is very unfair. Ũrarĩhwo mbeca nĩ igoti rĩa thirikari, ũkarĩhwo tax ya andũ aya akũrũ marĩ haha, athuri aya akũrũ, ũkarĩhwo igoti we, ũgacoka ũgaikara wabici ũkarega gũka kũruta wĩra ũrĩa wandĩkĩirwo. Kũu nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Ihururu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.